Raria muthia gucinisherigi ya Kenya niyo SportPesa Premier League egukorwo igithakwo wikendi no muthenya wa ruciu kuria gucinio kenda stanyitwo gwakorwo cigithakwo iharo stiganite guothe bururi-ini. Kĩharo-inĩ kĩa mũthubari wa Thika imwana cia Nicholas Murioti nicio Thika Utd cigakorwo cigithakana timu ya Bandari kuria Thika Utd gatagatĩ ga kiumia marakorwo makĩhotana timu ya Zoo FC na rĩu marakorwo magibatara gukorwo makĩhota ngucanio yao nĩguo kwĩgatĩra mweke gukorwo magithaka thĩinĩ wa rigi ĩno kimera giukite. Kĩharo-inĩ kĩa Afuraha kaunti-inĩ ya Nakuru timu ya Ulinzi Stars the wa Benjamin Nyangweso magakorwo magithaka na imwana cia Francis Baraza nicio Tusker FC. Ahotani a rigi ya Kenya ni tarĩki 16 niyo Gor Mahia magakorwo kĩharo-inĩ kĩmwe mwena wa Githumo kuria magakorwo magĩtukana na imwana cia Salim Babu nicio Sony Sugar. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka timu ya Nakumatt FC arĩa megatĩire mweke gukorwo magithaka thĩinĩ wa rigi ĩno nene kimera giukite magakorwo magithaka na timu ya Kariobangi Sharks na kuo mwena wa Sudi timu ya Nzoia Sugar the wa Bernard Morala makorwo magithaka na imwana cia Mike Mururi nicio Homeboys. Posta Rangers magakorwo makinyita ũgeni imwana cia Francis Kimanzi nicio Mathare United thĩinĩ wa kĩharo gĩa Camp Toyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi na Sofapaka makorwo magithaka na timu ya Zoo FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Narok. Muhoroni FC arĩa maikurukĩtio ngathi magakorwo magithaka na timu ya FC Leopards thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mumia Sports Complex na imwana cia Juma Abdalla nicio Chimili Sugar cikorwo cikinyita ũgeni imwana cia Western Stima thĩinĩ wa kĩharo kiao kĩa mũciĩ nĩkĩo Chimili Complex.